aya nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV tũcokere thĩinĩ wa ikĩreka rĩa gatatũ na haha tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ tũthiĩ gwĩ Karĩmi ũrie kĩũria gĩaku kũrĩa umĩte rĩtwa ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Kĩũria gĩakwa rĩtwa rĩakwa mbĩtagwo Teresia Karĩmi kuma Chuka Tharaka Nithi County na mbere ya kĩũria nĩ mũtũme mũtũcokerie mathaa metũ marĩa ma kawaida thinacara twĩthagĩrwo twĩ thoko koguo maũndũ mangĩ nĩ magũtũbĩngĩca. Kĩũria gĩakwa kũrĩ wakiri Steve kũrĩ tũcungwa kaigĩtwo nau kando lakini mũthuri nĩ amũgũrĩte gĩciri na ũguo na arata make na rĩngĩ makathiĩ na ũguo kwa Steve na kũrĩ mũkaũngĩ ũrĩ mũciĩ rĩrĩ mũthuri yake igua atĩ bokethera nginya gacungwa gakumĩra na nĩ maneka kuoneka kena ciana na wakiri nĩ mandĩkanĩrĩte nake nĩ mũtumia wake bantu mau bagendaga atĩa nĩ mabatiĩ kũgaa marĩ maĩrĩ. Nĩ ngatho rĩu ciũria nĩ nyingĩ kuma kĩũria kĩa Ruth Karĩmi kũrĩa mĩaka 30 Catherine Wambui nake nĩ moigua ũhoro wake ona mũndũ nĩ mũtwĩrĩrie ũhoro wa contribution ĩno ĩkũrorwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ weuga nĩ divorce naumire atarĩ ona kĩndũ thutha wa mĩaka ĩyo yothe. Peter Kanja nake nĩ atwĩra gwaka kwa mutumia nĩ gĩgũtarwo ta matrimonial property nĩ mũgũnda airwo nĩ nyina but I have invested niĩ nĩ niĩ njakĩte mũciĩ ũcio na twerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karauga ũhoro wa habitual divorce aka divorce gũkũ agathiĩ kũrĩa kũngĩ aka divorce na kĩũria gĩa Karĩmi nakĩo nĩ tuorio ũyũ arenda kũgaya kila pahali. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ, first of all contribution to muhake korwo kĩmbeca na igoti rĩtiroraga tu mbeca rĩroraga na nĩkĩo nyanjirie conversation na kuga ona mũndũ ũrĩa ũrokĩraga kũrugĩra gacai agokĩraga gũthondekera gathuti kau agũthondekera kĩratũ kĩu ũcio ĩyo nĩ contribution na igoti rĩ consideraga atĩ mũtumia ũcio akoretwo agĩkũrora na tondũ nĩ acknowledge atĩ to mwaka mũndũ ũcio akorwo agĩthiĩ wĩra koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arũgama akauga atĩ we ndwathiaga wĩra maikaraga tũnyũmba no kũrora ciana agĩrĩirwo kũmenya ũguo kũrora ciana icio nĩguo wĩra na ciana ici wakiri Steve menya ciana ici rĩ nĩ nyandĩkire mũirĩtu wa wĩra ciana ici rĩu handĩ mwena wa rume ciana ici nĩ nyandĩkire mũirĩtu wa wĩra nyũmba ĩno nĩ ngũrĩte washing machine koguo wĩra wake nĩ kuoya gũikia hau thĩinĩ ciana ici ona nĩ kũrora kana nĩ thire thukuru rĩrĩ mũirĩtu wa wĩra arutaga wĩra o ũguo hena mwerekeria wa ũrĩa mũndũ supervisor ona ithuĩ hena mũndũ ũratongoria mũthĩ program ĩno no kwa matiramuona no hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũramũngaire kamwĩra mũthĩ ũruge kĩna mũthĩ ũruge gatheri mũcio nĩ kamũkimo ũcio nĩwe mũtumia wa mũciĩ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa magĩtuĩka nĩ matigana mũtumia ũcio agĩrĩirwo kũmenya ena kĩhoto gĩkorwo kĩgaĩrwo contribution yake. Secondly ati aikorwo hena mũgũnda hĩndĩ matara properties hena kĩndũ kĩmwe wagũ kũmenya atĩ property ya ĩrĩa ũhetwo nĩ mũciari waku inheritance ndĩtaragwo ta matrimonial property unless spouse ũcio ũngĩ nĩ investete thĩinĩ wa property ĩyo aikorwo mũtumia nĩ ahirwo kamũgũnda handũ kana mũthuri nĩ ahirwo kamũgũnda nĩ mũciari wake kana akĩheo nĩ kanitha kana akĩheo nĩ arata ĩyo nĩ gift no hĩndĩ ĩrĩa spouse ũyũ ũngĩ auga nĩ moka nĩ manjia gũhakũria nĩ ona korwo araruta mbeca nĩ mauga tũikare thĩ twĩcirie tũngĩkũria handũ hau tũige tũgũkũ tũtũrerere hau twanjie gwĩka biacara na mũgũnda ũcio kana property ĩyo nĩ contribution na muthenya wa gũtigana ĩyo property ĩkarigandwo ta matrimonial property na ĩkaigĩrĩrwo ratiri-inĩ onayo yatũranio nĩ ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Kanja no igua ũhoro rĩu ona akorwo nĩ investete kuo kĩndũ no gĩaku okorwo nĩ weragirĩtie kĩrĩa marũga ikinya rĩu rĩngĩ andũ aya nĩ matuĩkĩte ũhoro ũngĩ thikũ tũrĩ na nĩ hakinyaga handũ gagĩtuĩka he mĩtugo ĩmwe ĩkinyaga handũ gwakĩhana ta mũndũ angĩtuĩka nawe no ũkĩrige tondũ wĩgũkinya ya gatatũ rĩ gũtirakĩriga kaĩ ũrakĩra mũgũikarania na andũ gĩthemba kĩrĩkũ but legally tũngĩrora watho-inĩ rĩ nĩ tũkuona atĩ mũndũ nĩgetha ahikanie rĩ hena indo iria ciroragwo arĩcio the capacity yaku gũkorwo kana the qualities ciaku kana qualifications cia mũndũ gũtuĩka we nĩ akũingĩra kĩhiko-inĩ na ici tũcikoraga kwĩ marriage act harĩa ũkoraga nĩ handĩkĩtwo one you must have one the capacity nĩ ũkorwo wĩ sane mũndũ ta ũrũgĩte hakiri wa kerĩ ũkorwo you have already attained the age of majority of which age of majority kana age ĩrĩa tũhetwo Kenya nĩ mĩaka 18 wa gatatũ nĩ ũkorwo atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ ũhiki-inĩ ũcio wa kana nĩ atĩ makorwo othe erĩ nĩ single aĩkorwo
agĩkorwo gũtirĩ na mũndũ wĩ polygamous na agĩkorwo wĩ polygamous ũkorwo wĩ mũhe rũtha rũu rwa kũikia andũ makĩrĩte ũmwe rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũrahĩtũka qualities icio ciothe cia gũkorwo ũguo rĩ ndikuona harĩa watho gũka ũkinye ũkũrũgamia kũhikania tondũ nyingĩ rĩ kĩhiko nĩ rĩrĩ kĩhiko nĩ kĩrĩkanĩro kĩhiko nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku mũrĩ erĩ nĩ inyuĩ rĩ mũthiĩte mũgacamania harĩa mwacamania o ta ũrĩa mũngĩendanĩria mũgũnda ũguo noguo kĩhiko kĩhana na no wendo mũreka atĩa mũrendanĩria na niĩ njugaga ũndũ ũmwe na no nguga ona ũmũthĩ ũyũ ũtanahikania na nĩ njĩraga wakiri Steve mũno harĩ mũthuri wanjĩrire maũndũ matatũ ma bata mũno mũtumia mũgũnda na ngari ititeng'agĩrĩrwo amba wĩke research ũmenye kwao nĩkũ nĩgetha ũmenye kana mũndũ nĩ habitual divorcee atĩ ũkũrĩa hihi no gũtigana matiganaga agoka gũkũrake kwa iko athũkũma kidogo mũgatigana amba ũthuthurie thiĩ kwao gĩcagi ũrie mũndũ ũmwe muonaga atĩa na kwanja ũngĩhota wega mũno makĩria ũrie mũrebi egũkwĩra ũhoro wa macemanagia Nairobi ndaci-inĩ makahikania thĩna tũreire ũrie mũrebi egũkwĩra mũno ũyũ tigana nake maũndũ make nĩ maritũ haya hau nĩho tũgũthirĩhĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nene akwa mũthenya wa ũmũthĩ maigue nĩtwerwo ũhoro wa mathaa noho mũmenye Kĩhara nĩ arabatara kĩndũ gĩtagwo legal clinic ciũria iria ciĩna andũ aya ciothe ũtingĩhota gũcinina ciothe na mũthenya ũmwe tũgũbatara kũmũcerera kaingĩ na nĩgetha mũcokerio ciũria ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha mũtaũkwo nĩ watho njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi karia thayũ.